Oriri thirikari kugerera ministry ya githomo ikoretwo ikihinyiriria Arutwo kuhimbiria kothi cia moko niguo kwiyandika mawira. Thukuru wa University wa Kirinyaga ukoretwo ukihariria monanio ma mathomo maya kuri arutwo a mathukuru ma thekondarĩ niguo kumahe mweke wa kugia na ugi hindi iria marathura kothi. Kuringana na murugamiriri wa thukuru wa University wa Kirinyaga Professor Ndung'u, monanio maya makoragwo makihanika oro mwaka muoroto ari kuhinyiriria arutwo ya kuhimbiria mathomo ma sciences. Gitumi kia projects iyo ri ni kuonia mwana ati science ri to ikare kirathi wiragwo 1+1 2+2 Pythagoras theorem apana. Ni kuonio ronio ati githomo kirorathoma kirathi no kihuthike na kuruta wira toyo. Mathabu mara urathomithio ni mwarimu nimo marahuthika gwaka ngari ire uratwarithia ngari ire gukuaga. Professor Ndung'u augite mathomo ma sciences mari na uguni munene kuri arutwo kuona no mahote guthundura indo itiganite na kwiyandika mawira. Number 1, kwina opportunity atia hituka form 4 opportunity ira ciho ni iriko. No athia gathome clinical medicine, no athia geke Bachelor of Technology in Electrical Engineering, no athia geke Bachelor of Technology in Robotics, no athia geke Bachelor of Technology in Nursing, or rather Bachelor of Science in Nursing. Lu program icio ciothe cie guku. Hindi ya monanio maya arutwo aya monetio thunduri wa indo itiganite. Murugamiriri wa ruhonge rwa woyani wa arutwo mathukuru-ini ma university guku bururi-ini Ndagitari Mathomere augite no arutwo anake tu makoretwo makihimbiria kothi cia moko na mathomo ma sciences makiringithania na arutwo airitu. Kothi iria ciina mathabu na physics na chemistry na biology ciana itikoragwo ciikite wega muno. Na makiria mwana wa muiritu tondu subject icio nicio matakoragwo mahitukite wega kana ona aria mahitukite ukona ni maretigira gwika kothi iria twitaga STEM. Ringi mundu arendeke catering, arendeke communication kana twike mwarimu no hakinya ni maundu ma mathabu ukona mena guoya. Ndagitari wa Home augite ruhonge ruru ni rukoretwo rukirora mieke ya mawira bururi-ini hindi iria maroya arutwo mathukuru-ini ma university. No nginya tuikare tugitaraga arutwo ati maundu ni maracenjia na tutira ona gutwika maratrainirwo Kenya turamera rorai mawira nja wa bururi tondu riu we have become a global village. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa University wa Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.